Muthee Kihenjo nĩ akorwo akĩrekereria ndeto cia Kîeha. Kihenjo Gûcakaya gĩkuũ aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno na maithori, na oho agĩkorwo akĩ-request mafans ake, arũmĩrĩri ake, and also the entire Kikuyu entertainment fraternity makorwo makĩyumĩria na kũnyitanĩra nake na bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa ũĩkaine ta Mashette, rĩtwa rĩake hasa arĩ Steve Waweru ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. Muthee Kihenjo akiuga ũyũ nĩ mwanake ũrarĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ as Kenyans, na agakaĩra everyone out there, mũndũ wothe akorwo akĩnyitanĩra na bamĩrĩ ya Mashette na kũmateithĩrĩria kũhurũkia Mashette. Mashette arakorirwo agĩtũngana na mũtino wa bara na he passed away, na Kihenjo agakĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona Mashette has died such a young soul, na nĩ kĩeha kĩnene mũno. Our deepest condolences kũrĩ bamĩrĩ yake. Na Mashette nĩ ararĩ among the Kenyans who represented Kenya during the World Cup in Qatar last year. Niko Steve ararĩ wĩra, na ona nginya colleagues ake arĩa marakĩrutithanagia wĩra nake kũu Qatar onao nĩ maumbũrĩte atĩ he was actually in the Portugal national team in the Qatar FIFA World Cup, nĩkuo arĩ stationed, na Steve sadly has passed away. Na Muthee Kihenjo agagĩkaĩra everyone akorwo akĩyumĩria na oho gũteithĩrĩria bamĩrĩ ya njamba ĩno ĩgwĩtwo Mashette kana Steve Waweru as they lay him to rest. Na Kihenjo penned this message akiuga, andũ aitũ jamaa ĩno ĩrarĩ ya bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũcemanie gwa kũng'ũki nyũmba tũmũhe gĩtĩo kĩa mũico. RIP Steve Waweru aka Mashette. Support number 0791293806. Ona nginya Shiro Digital onake penned this emotional and painful tribute kũrĩ Mashette Steve akiuga, and yes God, you only knows why sio rahisi. Go well Mashette till we meet again, but God, why him? Leo watu wa Gwakongo, let's give our loving bro his last respect. I will forever cherish you Steve, you are so important to me till we meet again. Na mafans onao magakiumĩrĩria bamĩrĩ ya Steve Mashette na oho gũtũma rambirambi ciao. Na oho bamĩrĩ na arata a Steve Mashette nĩ marakoretwo hold a memorial service and also a candle lighting ceremony in memory of Steve kana Mashette. May he rest in eternal peace. Our deepest condolences kũrĩ his entire family. Arohurũka ũhoro na kũrĩ Muthee Kihenjo and also Shiro Digital. May God give them strength ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.